Ũũ nĩguo gwatinda matũũra-inĩ ma Kivumbini na Rhoda kaunti-inĩ ya Naikuru. Maabitha a borithi makĩhĩtana na arũmĩrĩri a ikundi igĩrĩ njĩkĩrĩre mũkana arĩa marokire kũhanda ndũgamano na gũthararia mĩhang'o ya o mũthenya matũũra-inĩ maya. Kũrerĩkana kĩhumo kĩa njũkanĩrĩro ya ikundi ici cierĩ iria ihetwo marĩtwa Confirmed na Gaza nĩ ũramati wa icagi ici cierĩ. Kũrerĩkana atĩ ikundi ici cierĩ nĩcio cikoretwo cikĩagagia mũingĩ wa icagi ici cierĩ gũkũ maabitha ũgitĩri makĩhĩta gwethana na arũmĩrĩri a ikundi ici cierĩ. Nasikia hata kuna choo wameingia wanatumia freely na kuna mtu anasema kuna nyumba za watu wanakuja wanakaa hapo, watu hawasemi, wako na wakala wao hapa. Kwa hivyo lazima sisi wenyewe tujichunguze kwanza, ndio tuweze kusema tunaangalia mahali pengine. Maabitha a borithi matongoretio nĩ mũnini wa county commissioner wa Nakuru East Herman Shambi na mũrunawe kuma Nakuru West Elmi Shafi nĩmaugire birigiceni ĩno ndĩkũrũgamio nginyagia ikundi ici cierĩ ihukio kaimana. Tutafanya mkutano hapa mkubwa sana, tutaleta nguvu kubwa sana. Hey, yale mtakaona hapa sasa ubaya tu, kama hamsemi, mtego wa panya hushika waliomo na wasiokuwemo. Kũringana na andũ arĩa maririe na andĩki a mohoro nĩmaugire maraikara na hahũ kumana na tharĩka ya ikundi ici cierĩ. Si tunaomba amani kwa sababu hii vita imekuwa kubwa ya vijana, tunauana, wanaouana wenyewe kwa wenyewe. Hii mwaka tumezika vijana watatu, tufurahi. Ni vyema pia wakwe pa, waitwe pamoja, wakae chini wasuluhisho, juu si tujui chanzo ni nini. Vijana walikuwa wamekuja hapa hivi, wamepitia kwa mlango yangu na mapanga na nini, ilibidi nichukue mtoto kwa sababu hata ningekanyagia mtoto wangu mdogo mjukuu, ningesema aje, vijana wenye wanafanya hapa wanadhurumia wengine huku, hata si wa hapa kwetu, ni wa vijana tujui kwenye wanatoka. Gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma andũ 24 nĩmarĩkĩtie gwĩkio ngono na nĩmarateithĩrĩria borithi gũtabania ũthuthuria mbara nginyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.